Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Niĩ na meciria makwa ndĩrona Goliath ũyũ Kenyan Goliath hena andũ megwĩtongia nake na mũico Goliath agatigwo matawa-inĩ. Nĩkĩ ndauga ũguo? Goliath okire thĩinĩ wa fame oro rĩmwe, na oka thĩinĩ wa fame oro rĩmwe ona ndarĩ na ID, and without ID ndũrĩ na bank account, ndarĩ na birth certificate, ona bank account ndarĩ tondũ ndakĩrĩ na ID. So that means ũyũ mũndũ ona mbeca iria arona na endorsement citaingĩra bengi-inĩ yake tondũ ndarĩ na account. Na ngona most probably hena andũ megwĩtongia nake, mbeca iria megũthũkũma nake nĩ nyingĩ mũno ũkĩria mbeca Goliath egũtigwo nacio. And I'm telling you this, mark this, mieri ĩtatũ yũkĩte ũkuona Goliath enyiki. Management ile marauga menake watakuwa shamwacha. Atiriri igwa Goliath okire into fame, rikana okire fame-inĩ oro rĩmwe, nderĩgĩrĩire, ndeharĩirie. Igwa aige into fame, hena YouTube yahingũrirwo na rĩtwa rĩake na tukiona kwambia gwĩkĩrwo videos. The moment wahingũra YouTube, hena namba ya thimũ mũndũ ekĩraga. YouTube yake ndĩikarire ĩtakinyĩtie threshold ya monetization. Threshold nĩ 1000 subscribers na 4000 hours iria ciagĩrĩirwo ni YouTube. So threshold yo ni yakinyire within a very short time of period, within a week ilikuwa ishafika. So that means ni monetizirwo na ni kuhũthĩire wa monetize hena indo ya mũndũ agĩrĩirwo gwĩkĩra ĩkorwo nĩ back accounts. Goliath ndarĩ na back accounts, ndarĩ na back account, so no wekĩrire details yake thĩinĩ wa YouTube channel iyo yake. Number 2, Goliath okay into fame akigera YouTube and he doesn't know how YouTube works. In fact, that is shona gira video iria kete ero man yo mozili kwa makambaya rondi ngiri 20 yekuna si sawa today ona bia kuma thĩinĩ wa YouTube, but in the real sense my friend ogithiorore ni dauga example ogithiorore he has made a lot of money, but today na knowledge iria ndamenya nĩkĩ kĩraingĩra ona ndoĩ kũrora ũrĩa mbeca ciringia kũrĩa YouTube ndangĩmenya takuta aga kwĩhũga aga kwĩrora kwĩna andũ megwĩtongia nake. Ũndũ ndaigua nĩ atĩrĩrĩ, nĩtũrona naingia thĩinĩ wa deals nyingĩ, anaingia kwa deals mingi sana. Kwĩna kambuni cirutĩire akambia kũingĩra na deals thĩinĩ wa kambuni icio, nĩathi gũsaina contract. Okay, nĩamenya nĩkĩ kĩ thĩinĩ wa contract ĩyo, nĩamenya masainanĩire atĩa. Kino kĩrĩa kĩrenderoria tondũ ũngĩkorwo na knowledge ya ũrĩa ũreka, man kama una knowledge ya vile unafanya, utajikuta pabaya. Tondũ kena ID nĩ masainanĩra contract na kambuni ĩno it's a must ma deposit bia or na bank account mbeca cigwĩkĩrwo account-inĩ yao. That person tondauga nĩ amũrũgamĩrĩire rĩu ahuana tarĩ kũmũrĩha na mbeca nĩ ciake, ahuana ta mũcara-inĩ na mbeca nĩ ciake. We know what happens ũtarĩ na knowledge ya maũndũ maya, unaweza tumiwa vibaya, because without ID, without birth certificate huwezi enda kufungua ni account kwa bank. Kama ufungui bank account kwa bank ama una account, deals zinakuja, pesa zinaingia kwa nani? Kuna mtu anasema atenie amũrũgamĩrĩre maũndũ make, ni akumona kila kĩndũ kĩrĩa gĩkũikorea gĩkũingĩra thĩinĩ wa deals icio ciothe. No kwa garden ĩno nayo in fact on na knowledge yarathikĩria tu ũrĩa arerwo, ni yarathikĩria ũrĩa arerwo ni
uyu murugamirire ona ndaramenya kiria gi thini wa kirio wira ucio heo agreement. In fact no ko ndamenya ina mbeca ore cia kiingira hau, then eragwo riwe unajua ringe hivi na hivi ni ta manager ndikora uguo tuhu ta manager no ngina ngurihe no ngina undihe ni ndamanage kila kindu no ngina undihe manager oy kama nene oy ena knowledge nene niwe muno maundu maya kumukira. So I feel Goliath akwemenyerera, Goliath akwemenyerera egutumirwo ateo na gutiri kindu akamana kio, egutumirwo ateo Ngai niamuhe knowledge, Ngai niamuhe knowledge, Ngai niamuhe ugi tondoko ate na ugi totokwirwo uria kurathi tokora hii diliko hivi na hivi na hivi, so unajua ni todo mundu wothe ukaona manager tiku ate manager ni ekaore kile kindu aca wewe na ino hiyo ukona hakiri ciaku toti mundu mothe manager akwiraga makome mafatie aca Begi no kwa manager no akwire undu ukani ni ako mislead, but unamwambia ndikwenda uguo ndendo nona. So mani gadero ni menyerere thaici on top of the world na igwe gukinya arekio ni andu aya ni menya tu ndagacoke kangemi guthi gwikira mirigo ngari-ini ni umetu onako kuma tu na kamugunda aumetu na mugunda nake gwake aumetu na mugunda nake onako ni kuria kwao eci mahoho kaniko chimahoho oko no mugunda agure nake auge at least fame yokire ndeguriire hakwa ndina kia na ndakire nyumba tole juzi na avie kona mamu wao watu kati mamu ni aramika muno ti manager wake ndareke athione mamu wao, manager wake ndareke atumebia tumire besha mamu wao. But all in all, it is what it is, man. No maoni makwa inyo maoni manyu ni mariko mukira uhoro wa Goliath uyu mona inyo redirona athaka Goliath utatumiwa vibaya, emenyerere muno. Hii ni Kenya bwana, hii ni Kenya bwana, hii ni Kenya bwana. Thank you. This is what it is, guys. God bless you.